Ekeza Sacco ikoretwo egumeirwo ni githagathago thutha wa aigithia Sacco-inĩ ĩno kwendekithia macokerio mbeca ciao, undu uria ukoretwo ukirehe warimũ arĩ nginyagia thirikari ĩraingĩrĩra. Muthenya wa aramithi kiumia kĩhĩtũku, ministry ya iganda na wonjoria ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa Minister Peter Munya nĩ yaugire muthenya wa rũciũ nĩ ĩgakorwo ĩgĩthiĩ igoti-inĩ nĩguo kũgiria mũikarĩri gĩtĩ wa Ekeza Sacco David Kariuki Ngare kwĩyenderia indo ciake nĩguo arĩhe andũ arĩa maigithĩtie na Ekeza. I have instructed the Commissioner of Cooperatives to stop the sale through a court action to allow for completion of the inquiry and subsequent submission of findings to members in line with the Cooperative Society Act. Muingi uria ukoretwo ukiigithia na Ekeza ukoretwo wiyuirwo ni moruru thutha wa kwaga gucokerio mbeca ciao kuona Sacco ino ya Ekeza neo yatunyitwo marua ma kuruta wira. Akiaria umuthi muikarĩri gĩtĩ wa Ekeza Sacco David Kariuki Ngare augĩte we nĩ eharĩirie kwendia indo ciake nĩguo arĩhe mũingĩ mbeca ciao arĩa maigithĩtie na Ekeza oro ũndũ ũmwe na bengi. Ekeza Sacco muthenya wa umuthi mbeca iria andũ maretia ni milioni 400 na mbeca iria tucoketie ni milioni 116 already ni tucoketie mbeca icio. Ngare augĩte we arĩ na mwĩhoko atĩ indo iria ekĩrĩte ngathĩti-inĩ angĩendia nĩ ekũhota kũrĩha andũ, gũkũ akiuga maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka ndamatanyĩte, akiuga ũteti ũrĩa eingĩranirie naguo wa Kiambu hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 nĩguo wathogire Sacco ĩno na kũhinyĩrĩrĩka kĩmbeca. Sacco ya Ekeza Sacco ndĩgatuĩke kĩcingithio. Niĩ ndĩ na indo cia kũigana kũnengera andũ mbeca. Harĩ itacokia rĩa thirikari rĩa kũmũgiria endia indo ciake, augĩte we ndarĩ ũndũ aregete ona kũheo mwerekera wa ũrĩa ekũrĩha andũ mbeca ciao, gũkũ akiuga endia indo ciake gũtirĩ mũndũ ũtegũcokerio mbeca ciake. Solution yakwa minister nĩ kwendia indo ciakwa njĩkĩre mbeca akaunti-inĩ ya Ekeza Sacco nake commissioner anengere andũ. Ngĩribotera Kameme TV mũtamboroko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirore.